Joyce Kinyanjui uria ni wa ukuru wa miaka 28 akoretwo ari mwarimu wa Githweri kwa ihinda ria miaka 4 thukuru-ini wa sekondari wa Gatamaiyũ kaunti-ini ya Kiambu. Indi mweri-ini wa gatatu mwaka uyu muturire wake ugicenjia kumana na itua ria kuhinga thukuru ciothe guku bururi-ini, undu uria wacungiriire ohe mirigo yake na acokererie kwao muci kaunti-ini ya Naikuru na kugeria biacara ingi. Ndari nyumba ya gukombora ngihama ngigirwo indo ni my friend ngioka Naikuru kwa my mom. Naikuru negeretie gucaria wira kundu kwingi, negeretie kazi kwa vijana no ndiari successful. Ngageria gucaria mawira mangi but ndia succeedire. Kuma hau ngiona tondu nindendete kuruga keki na indo ingi, ngiona ngerie kuingira wira-ini wa kuruga keki na so far ngoretwo ngirugira keki arata na andu aitu a family. Kinyanjui aratutariria biacara ino ya urugi wa keki amiambiririe kumana na wendo wake kuma ario munini na akoretwo akirutaniria na njira nene niguo ethereme, akiongerera himbiirie nenda cia kiriu cia ukinyaniria niguo gukinyira aguri yake. Ndathire kuruta biacara ino ya keki June, ni kuona ndirona wira ungi na niguo hote kujikimu kimaisha. So far biashara ti njuru tondu ni hetwo support nene ni my friends and family. Biashara yakwa ndime advertise it through social media kugerera Facebook, ndina Facebook page etagwo Joyce Kitchenet, na through Twitter kuria ngoretwo ngionania wira uria ndutaga. Na kuitora-ini ria Lanet turakora Wilfred Mumanyi uria ni mwarimu wa biology na mathabu thukuru-ini umwe wa mundu kiumbe kaunti-ini ya Naikuru, na aratutariria muturire wake ni urituhite na njira nene amu ndakoretwo akiruta wira uyu kwa ihinda iraya mbere ya murimu wa COVID-19 utumite thukuru ihingwo. Na ni thondeka video cia guthomithia ciana iria koretwo ikirekondwo thomithagia mathabu na biology, na aciari aingi aria ndanacemani nao ni metekagĩra ni mendaga wira wakwa muno tondu monaga ni wira mwega. Thina uria ngoragwo naguo ni ati ndikoragwo na machine ta riu laptop kana kamera ici cia kuonania ati ndiraruta wira uyu. Wira uyu ndutaga ni thiaga ngagira thimu ya murata wakwa, ngathi ngathondeka video icio ngaciikira USB-ini ngorora na USB. No kaingĩ ni nyonaga ningĩ ngaheo laptop kana ngamihaya, ngaheo laptop muthenya umwe kana mithenya iri ngathunguka nayo nigetha ngathi ngionagia andu mawira maria ndutaga. Arimu aria mandikitwo ni bodi cia urugamiriri wa thukuru makoretwo magiteta mugutire marihi makoretwo makiamukira, no riu arimu ya maramatara metikire kuhimbiria mawira mangi maria mangihota kwirutira amu thukuru igakorwo ikihingurwo mwaka turorete. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. About 200 grams.